Mekinyitie aria othe akũrũ na ethĩ gweterera irio kuma kũrĩ thirikari. Aikari aya a matũra matiganĩte kuma Ndeiya marĩ na matanya ma kuheo mbegu cia kuhanda na kuninĩrwo thĩna wao wa ng'aragu. Tũkwĩrĩgĩrĩire no tuheo irio cia kuria, cia kuruga na cia kuhanda. Koguo na rĩu twĩna bata korwo no kuhotekeri tureherwo cia kuhanda mbeu ri niguo tungikena muno. Tuheagwo irio rĩrĩa kwĩna riua inene tutarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, no rĩu tũreriragĩria kuheo mbegu cia kuhanda. Thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩraurĩte mũthia-inĩ wa mwaka na ĩrĩa kũringana na athimi a rĩera marauga nĩ ĩgũthiĩ na mbere kura, andũ a Ndeiya marenda maheo kĩhonia gĩa gũtũra kĩa ng'aragu ĩrĩa ĩmakoraga. Tondũ kuma rũcinĩ wetereire mũkebe ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ rĩ, na nĩ irio cia mũthenya ũmwe rĩ, hau hatirĩ na kĩguni. No ithuĩ wendi witũ nĩ tũreherwo mbeũ ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha matukũ-inĩ ma thutha tũtigage gũtinda tũkĩinagwo atĩ Ndeiya twĩna thĩna o hĩndĩ ya ithuĩ tũrĩ aruti a wĩra na tũngĩhota kwĩrutĩra wĩra na moko maitũ. Kũringana na mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi, augĩte ataramu marĩ njĩra magĩũka kũmateithia na nĩgetha mahote gũthomithia andũ ũhoro wa mĩmera ĩrĩa ĩngĩhota gũkũra gũkũ, ona akorwo ti irio iria mekũhota kũgetha marĩ, nĩ irĩ maheaga mbia cia kũhota kũgũra indo iria marĩrĩaga. Ũguo tũrathiĩ o ikinya gwa ikinya, water pans nĩ irenjirwo ciĩna maai na wamũira makĩanjĩtie gũthomithio ũhoro wa ũrĩmi ũcio, twamarehera irio nĩgetha makorwo mena hinya wa gũgĩetereria gĩthomo kĩrĩa kĩroka. Cibu mũnene wa gicigo kĩa Ndeiya akiuga korwo kwagĩa maĩ maiganu ma kũrĩma na arĩmi maheo mbegũ thuranĩre cia gwĩtiria riua rĩrĩa kwara, thĩna ũyũ no ũmathire kaimana. Koguo thĩna witũ wa Ndeiya no maĩ na mbegũ, korwo no kure mbura, mbegũ ciheanwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kana mahote kwĩgũrĩra mbegũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, to mũhaka maheo, no mangĩheo rĩ, maheo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, rĩrĩa mbura yaura mbegũ cikorwo ci tayari nĩgetha cihandwo, tondũ thĩna witũ wa andũ a Ndeiya no ũthirĩre hau. Kwanenjwo ithima na thiranga ikamemethũka, na ũguo kĩhonia kĩa ng'aragu ĩrĩa ĩcokagĩra o hĩndĩ yothe kwara kĩngĩoneka nĩguo wega makĩria harĩ aikari a Ndeiya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.